Ciumia ithatu mbere ya mwaka wa kĩgĩna wa thirikari gũkinya mũthia, thirikari cia kaunti no gũkaya irakaya nĩ ũndũ wa gũthua kwa mĩbango ya kaunti kumana na wagi wa kĩgĩna. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Embu Martin atarĩirie maũndũ mana ma bata marĩa magĩte gũkinyanĩra kumana na wagi wa mbeca, ona thengia wa minista wa kĩgĩna Ukur Yatani kwĩrĩra magavana mweri wa gatatũ mwaka ũyũ atĩ nĩ arĩrekagĩrĩria ciringi bilioni 2 o kiumia kũrĩ kaunti nginyagia mũthia wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna. It has slowed implementation of development projects. It has equally slowed the fight against COVID-19 pandemic. 3, it has led to accumulation of pending bills. 4, it has delayed payment of salaries of all the county staff. Kĩhĩngĩca gĩkĩ no takĩo gĩtũmĩte ambunge mehete gũthararia gĩikaro kĩa mbunge hĩndĩ ya gũthomwo kwa bajeti angĩkorwo matikũiguithio wega ũrĩa mekwamũkĩra kĩgĩna kĩa NG-CDF kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũtwarithia na mbere mĩbango ya ũheani wa motungata matũra-inĩ. I'm not making threats, but I'm telling Treasury, if we don't get the funds before Thursday, the speech that targets the budget will not continue this flow, Mr. Speaker. It's not fair to discuss about the budget for next financial year, yet we have not done for this financial year. Nao a Kenya nĩ matarĩirie maũndũ marĩa merĩgĩrĩire kũgunĩka namo bajeti-inĩ ya mwaka wa 2021-2022, aingĩ makĩenda irongorerie gũteithĩrĩria arĩmi na kũnyihanyihia magoti ma indo itiganĩte. Korwo thirikari no ĩtũroe na ritho rĩa tha, ĩtũgũithĩrie VAT ĩno ĩkorwo nĩ indo citiga kũhaica mũno, citiga kũhaica na rĩti ya igũrũ mũno, at least ikorwo icuke. Rũciũ nĩ ndĩratanya bajeti mwananchi na akagũtha gwĩthĩria indo nĩ ũndũ wa kũgũra indo ta cia kũrĩa kũthomithia ciana. Mũrĩmi wa mũcere arorwo mũno na igoti rĩgwagũe. Maguta tũgũciria nĩ megũikũrũka tondũ nĩmo manditamainaga mbeca iria mũrĩmi aragĩa, mangĩkũrũka no tũkorwo tũtethekete mũno. Gũkũ na nginya mũndũ ũrenda kũrĩa kanyama ndarahota, mũndũ ũrenda kũgũra cukari ndarahota, rĩu tũngĩgũithagũithĩria indo ici tũkorwo maica makao me sawa. No na kũrĩ ũguo kũrĩ angĩ matete mwĩhoko na bajeti ĩno kumana na mũrigo wa thiirĩ wa bũrũri ũrĩa aingĩ marecirĩria nĩguo kwamba kũrũmbũiyo nĩ ministry ya kĩgĩna. Kĩrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ akorwo nĩ gũkĩrĩha mathirĩ tũrĩhe mathirĩ nĩgetha tũikare tũtarĩ namo na nĩgetha tũhote kuona mbeca cia maendeleo mĩaka ĩrĩa ĩroka. Ona korwo njobi no ĩthiĩ igũrũ, thirikari ĩkorwo ĩkĩte wega mũno tondũ njobi ĩrateithia andũ anini mũno, korwo njobi no ĩthiĩ igũrũ nĩ kwenda mangĩgũra bena thĩna. Bajeti ya mwaka ũyũ nĩ ya ciringi tiririoni 3.7 ĩrĩa na njĩra nene ĩrĩgĩrĩirwo nĩ kũihũrĩrĩrio nĩ ngombo na magoti. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.